thabaria tukuhariirie inoro hwaine mibango ndigatuike ya gutambia ciiko icio ya kugitira ciiko icio ona kana kugarura na kuonia andu aitu kana ciana citu ati ciiko icio riu ni ciatuika ni njega aca. Atongoria a dini na ateti gukirira igoti itogeru ni gwitikiria kwandikithio gwa ikundi cia LGBTQ. Duana guthitangwo makigwetanio na wici wa dawa thibitari-ini ya muingi Murang'a. Makorobia ma thoko ya mabũrũri ma nja kĩmera gĩkĩ nĩ manyihĩte nĩ ũndũ wa riũa. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia Irene Masiti yandĩkithĩtie atigithio wĩra. Tukocokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ tũrĩ na mwĩhoko mũthenya waku wa Jumatatu nĩ ũtambarũkĩte na njĩra ĩrĩa ũgũtangĩte na ithuĩ nĩtwĩthagathagĩte o wega nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ o kũrĩa guothe mahanĩkĩire. Tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko gĩtagwo Mũrĩki wa Macoki. Twanjĩrĩe na riboti kuma kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ekwĩrwo na awici wa ndawa na indo ingĩ cia thibitarĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Murang'a na mahĩtia ma kũiya ndawa cia mũigana wa ciringi milioni 2 hamwe na indo ingĩ cia ũrigitani kuma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a. Anthony Ng'ang'a, Anne Nyawĩra, Frida Wangeci na Linus Mũrĩithi gatagatĩ ka angĩ 14 marekwĩrwo gũkorwo magĩtabania ũici ũyũ ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ atongoria na nginya mũingĩ. Victor Kenothia nĩaratarĩria. Muthenya wa Jumamothi niguo maabitha borithi kuma ceceni ya Murang'a mamenyithirio njama ĩno ya ũici wa ndawa na indo ingĩ cia mũigana wa ciringi milioni 2 kuma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a na matekũrĩa marĩgu makĩhanyũka gwĩka ũtuĩria. Mwĩkũĩrwo wa mbere Anthony Ng'ang'a nĩwe wambire kũmbwo moko taũni-inĩ ya Murang'a akuĩte indo ici na ngari yake na thutha wa kũhũngwo mahũri akiumbũrania arĩa matabanagia ciĩko ici nao arĩa nĩ Anne Nyawĩra, Frida Wangeci na Linus Mũrĩithi arĩa nĩ aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ o ĩno ona gũtuĩka kũrĩ na angĩ 14 marĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. Officers acting on a tipo went and laid an ambush whereby they intercepted a motor vehicle KCX 206X Nissan Silver, whereby they arrested the driver who led to the arrest of other 4. No andu acio maraiya ngwĩcia matiramenyaga thirikari ĩno itũ twĩna mĩbango tũigĩte kabambe ya kũrũa na ici, koguo rĩrĩa kataro ĩyo tũireho kwa mĩaka mĩingĩ rĩu ĩragĩrĩria gũcoka. Intelligence officers aitu maratwira turera thigari na turamanyita. Maroketio igoti-inĩ rĩa Murang'a kĩroko kĩa Jumatatũ mbere ya mũcirithania Eric Musambai ũrĩa maabitha DCI mahoete igoti kũheo ihinda rĩa thikũ 14 makorwo methana na ekwĩrwo acio angĩ. Anaya rĩu mekũhingĩrwo thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Murang'a kwa ihinda rĩa thikũ 14. Let the suspect be held in custody for 14 days to enable the police complete the investigation. Let the matter be mentioned on the 13th of March. Nĩgĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa ugĩte ndũngĩenda gũcoka harĩa ũratũire ha gũtũra matũmagwo makagũre ndawa nĩ ũndũ wa kwaga gwacio thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. To ndĩrarĩ thibitarĩ ndĩrathondekwo na ndĩrathiĩ process ciothe cia gũthondekwo ndathiĩ kuoya ndawa ndĩrerwo gũtirĩ ndawa ndĩrerwo ngagũre chemist. Nĩo ndĩracokire kũmenya atĩ thibitarĩ ĩyo nĩ ndawa ciyĩtwo magatwara chemist nĩkĩo maratwĩra tũthiĩ tũkagũre chemist. Rĩu aruti othe a wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ marutĩirwo mũkana mũrũrũ wa kwĩingĩrania na mahĩtia ma kũiya ndawa cia mũingĩ na indo ingĩ cia ũrigitani. Mũndũ ũrakũiya ndawa nĩ mũndũ ũrauga ũkwe ongorwo wĩ mũrwaru na nĩkĩo tũroria thigari citũ na prosecutor mekĩre charges njega to cia kũiya atĩ mũndũ agathiĩ akaruta bodi akeherio akainũka. Aca marore charges iria ingĩkorwo ciĩ njega iria cingĩkorwo cikiuga atĩ mũndũ ũcio to mũici wa kawaida ũcio nĩ mũragani. Mũndũ ũrĩa waiya ndawa waiya
kwĩ mũthĩni ũrĩa wĩ thibitarĩ na nĩ ũru mũno gwĩka mĩtugo ta ĩyo na nĩ ũru mũno kũiya hĩndĩ ĩrĩa twahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũkĩria ũgima wa mwĩrĩ Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũgĩna kwa atongoria ndini nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gwĩtĩkĩria andũ arĩa mahikanagia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia gũthondeka gĩkundi kĩao. Atongoria maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩgũcũngĩrĩria kũharagana kwa mĩtugo na ũndũire. Gwatinda mũrũrũngano kaunti-inĩ ya Mombatha wa gũkũmithia itua rĩrĩ, arũrũngani makĩenda mbunge gũthondeka watho mũrũmu wa gwĩkĩrĩra mĩkana ndũgũ cia atumia gwa atumia na arũme kwa arũme. Itua rĩa igoti itũgĩru rĩa kuga bodi ya kwandĩkithia ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ yagararire watho nĩ ũndũ wa kũrega kwandĩkithia gĩkundi kĩa andũ arĩa mahikanagia arũme kwa arũme na atumia kwa atumia rĩthiĩte na mbere na gũtumũra mbũkĩrĩra kuma kũrĩ atongoria a ndini turĩ-inĩ itiganĩte. Mũthikavu Anthony Muheria augĩte o mũndũ arĩ na wĩyathi wa kwĩgiritania na andũ arĩa arenda, ĩndĩ nĩ mũgarũ wa watho gĩkundi o gĩothe gwĩtĩkĩrio kwĩyũmba nĩguo gũtwarithia na mbere mĩtugo ĩtaratwarana na ũndũire na wĩtĩkio wa kanitha. Hagĩe na ngũrani ya kuga mwena ũmwe na ma gũtirĩ nganja mena haki ya kuga no manyitane na mateithanie na magĩe na mĩbango o ũrĩa magĩrĩire ta andũ. No mwena ũyũ ũngĩ mĩbango ĩyo ndĩgatuĩke ya gũtambia ciĩko icio, ya kũgitĩra ciĩko icio, ona kana kũgarũra na kuonia andũ aitũ kana ciana citũ atĩ ciĩko icio rĩu nĩ ciatuĩka nĩ njega. Aca, hau tũtingĩiguithania na no nginya tũhũrane na ũndũ ũcio. Mũthikabu Muheria augĩte ihiko cia atumia kwa atumia na arũme kwa arũme gũtirĩ hĩndĩ igetĩkĩrio, ĩndĩ kanitha nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra arĩa marĩ gĩterenge-inĩ gĩkĩ akorwo nĩ marenda ũteithio na nĩ matuĩte itua rĩa gũtiganĩria mĩthiĩre ĩtaratwarana na ũkristiano. Kanjũ ya ahunjia a Ithĩramu yugĩte watho ũyũ nĩ ũgwati, amuoya kũhe andũ a mũthemba ũyũ hinya wa kũgucĩrĩria andũ aingĩ ethĩ mĩtugo-inĩ yao. Maana yake tumesikitika sana, tumeona kwamba wale ambao ni wasomi wetu ambao tuliwaamini kuwapa nyadhifa kama hizo wanaturudisha katika mambo ambayo ni ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu na kumuudhi Mwenyezi Mungu na kuenda kinyume cha maadili. Kaunti-inĩ ya Mombasa gĩkundi kĩrĩa kĩreganaga na ndũgũ cia arũme kwa arũme na atumia kwa atumia nĩ kĩrũrũnganĩte gĩgĩkũmithia itua rĩa igoti na kũria President Ruto kwĩyumĩria na kũruta mũrũgamo wake wĩgiĩ itua rĩrĩ. Uongozi wa hii nchi ya kesho, viongozi watakuwa wapi ikiwa sisi tutakubali Kamau na Kamau waoane, Hamisi na Hamisi waoane, Fatuma na Fatuma waoane? Yes. Na watungatĩri kuma kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte nĩ mekũnyita mbaru watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma wa gwĩkĩrĩra mĩkana mĩrũrũ hiko cia arũme kwa arũme na atumia kwa atumia. We are also African, we have our own cultures. We shall not allow our cultures to be mutilated by cultures that are alien to us. Speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula nĩ arutĩte igoti mahĩtia akiuga bũrũri nĩ ũtĩĩte wĩtĩkio na igoti rĩrĩ na kĩbarũa rĩa kũgitĩra mĩtugo mĩega na itua rĩrĩ rĩa gũcũngĩrĩria maũndũ matarĩ mega. Mũnene wa watho Justin Muturi augĩte nĩ agũcoka igoti-inĩ kũregana na itua rĩu. Wakiri Charles Kanjama augĩte igoti itũgĩru nĩrĩo rĩa mũthia harĩ gũtuithania macira na ũrĩa kũngĩkwo ihinda-inĩ rĩrĩ no kũrĩa igoti gwĩcũrania kĩrĩ itua rĩarĩo kana Kenya mathiĩ kura-inĩ ya mawoni nĩguo kũgitĩra matua mao marĩa maroneka gũtaũrwo ũrĩa gũtarĩ nĩ igoti. Unfortunately, the Supreme Court is the final court in the land. Once they make the decision, you cannot go to a higher court. You can't appeal to a higher court. You can seek review, which has little chances of success, or you change the law, because the court's job is to interpret the law, not to make new law for Kenyans. Kanjama ũrĩa warĩ ũmwe wa ataaramu arĩa mandĩkire gatiba augĩte igoti itũgĩru rĩtaũrĩte watho ũrĩa gũtarĩ kuona ndũngĩtĩkĩria andũ gũthondeka gĩkundi kĩa mĩtugo ĩkĩrĩirwo mũkana nĩ gatiba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũgĩna kuo makorobia marĩa arĩmi a kaunti ya Murang'a mendagia nja ya bũrũri kĩmera gĩkĩ kĩa wendia gĩkũhingũrwo gatagatĩ ka mweri ũkĩte nĩ mekũnyiha na makĩria ya kontĩina 88 cia gũkua mĩrigo na meri. Ũnyihu ũrĩa ũracũngĩrĩrio nĩ marũrũ ma riũa rĩrĩa rĩkoretwo kuo na wagi wa maĩ. Arĩmi acio ona magĩkũngũĩra thoko ya kĩmabũrũri gũcokereria marauga nĩ gũkoretwo na ũici wa makorobia marĩ mĩgũnda matarĩ makũrũ na arĩmi amwe kwendia makorobia na njĩra ya gĩthukio. Haron Njoroge wa Maina
aratarĩria. Kaunti ya Murang'a nĩyo itongoretie bũrũri-inĩ na ũkũria wa makorobia, kuria kuri na arimi makiria 99,000 mekĩrĩire ũrĩmi ũyũ, na makiria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa makorobia mao mendagio thoko-inĩ cia nja ya bũrũri, kuria tani 80,000 cia makorobia ma Kenya mendagio mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Rũraya na mabũrũri-inĩ ma Kiarabu, na tani makiria ya 100,000 mendagio thoko-inĩ ĩrĩa ĩrĩga kũhingũrwo ya China. Bũrũri-inĩ wendia wa makorobia nĩ ũhingagwo o mũthia-inĩ wa mwaka nĩ rũhonge rwa ũrĩmi wa matunda, ĩgacoka kũhingũrwo mweri-inĩ wa gatatũ nĩguo matunda makorwo makũra ũrĩa kũbatie, na rĩu thoko ĩno ĩrahingũrwo mweri ũyũ tũranjia wa gatatũ. Andũ a HCD nĩ mahingĩte matunda na turona tukahingũrwo mweri 15. No na magĩkenaga nĩ ũndũ wa thoko kũhingũrwo, magetha ma kĩmera gĩkĩ ma makorobia nĩ mathingithĩtio nĩ riũa na ng'aragu na manyihĩte na konteina makiria 88 cia mĩrigo. Na tũrĩa mũi matunda nĩ maraitĩkire mũno nĩ ũndũ wa riũa, nĩ mũi ũrĩa riũa rĩathiĩ inene, na mũkorobia nĩ wendaga maĩ na gũtirĩ maĩ, nĩ maitĩkĩte mũno. Nĩ tũrageragia gwĩciria kĩmera gĩkĩ nĩ tũngĩakorwo tũkĩheana tani nyingĩ mũno cia makorobia, tondũ nĩ tũreciragia gũkorwo tũkĩruta more than 238 tons containers cia makorobia, na rĩu nĩ tũrona nĩ ũndũ ũrĩa maitĩkĩte, maingĩ makaheana nĩ riũa, makaheana sunburn, na marĩa mangĩ makĩiyĩtwo, nĩ tũrona tũgũcoka thĩ mũno, tũgũkorwo na kĩndũ 150, na hĩndĩ tuonete ũguo nĩ tũrona ĩyo nĩ rosi nene. Kĩama kĩa arĩmi a makorobia a kaunti ya Murang'a oho kĩrauga arĩmi nĩ maiyĩtwo makorobia na njĩra nene nĩ endia a matunda manyitanĩire na amwe a broker. Na ũrĩa maronka tarĩ kwĩna mabebe, imwe nĩ iria tũmwĩrwo kakũiya matunda, nĩ ciyĩte matunda na iratua matunda nginya ũtukũ, igatua matunda marĩa matarĩ makũrũ. No na thengia ya nduma ĩno, arĩmi makiria ya 3,000 a memba a kĩama kĩu kĩa arĩmi a makorobia Murang'a kao nĩ keru, tondũ matanyĩtwo kũrĩhwo gatagatĩ ga ciringi 100 kinyagia 120 harĩ o kiro ya makorobia. Na rĩrĩa aragũrwo itunda ndagĩka ĩno agũra na ciringi 5, na tũmũgũrĩire ũguo nĩ itunda rĩu nĩ kũmũhe itunda rĩmwe maybe between 18 shillings to 25 shillings. Koguo matunda toti maingĩ nĩ meko mena bei njega. Rũhonge rwa wathani kaunti-inĩ ya Murang'a na thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ciĩrĩire arĩmi a makorobia kũng'ethanĩra na thũ cia ũrĩmi ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũgena kuo kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto gũthuthuria mĩtugo na mĩrutĩre ya wĩra ya Irene Masit yendekithĩtie abutwo wĩra. Kamĩtĩ ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũcirithania wa igoti inene Aggrey Muchelule. Masit nowe tu wetĩkĩrire gũthuthurio harĩ makomishona ana arĩa matetagio igũrũ rĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhetũku. Mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku wa 2022, President Ruto nĩ arũgamirie wĩra Francis Waderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit arĩa marĩ makomishona a IEBC thutha wa kamĩtĩ ya bunge ya watho na kĩhoto kwendekithia marũgamio wĩra. Ũmwe wa arĩa angĩ marũgamirio wĩra nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC Juliana Cherera. President nĩ acokire gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya memba 9 ya gũthuthuria mĩtugo ya makomishona acio, mũcirithania wa igoti inene Aggrey Muchelule arĩwe chairman wayo. Othe nĩ mandĩkĩire President marũa ma gũtiga wĩra ũguo matingĩathuthuririo, tiga Irene Masit ũrĩa werumire kĩni na kuga ndarĩ na mahĩtia ũguo thuthuria ũthiĩ na mbere. Thutha wa kamĩtĩ ĩyo ya mwanya gũthikĩrĩria aira matiganĩte, arĩ hamwe na ũrĩa warĩ chairman wa IEBC Wafula Chebukati na arĩa marĩ makomishona IEBC no magĩthiĩ ritaya nĩo Boya Molu na Abdi Gulie, kamĩtĩ ĩyo yonete Irene Masit na mahĩtia matiganĩte ma ũhũthĩri mũũru wa wobici. Riboti-inĩ yayo ya mũthia kũrĩ President Ruto, kamĩtĩ ĩyo yugĩte Irene Masit ndagĩrĩire gũthiĩ na mbere na gũtungata komishoni-inĩ ya IEBC thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma kuna watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩyo na nginya watho wa gatiba. Rĩu kĩbarũa kĩrĩa gĩtigaru kĩrĩ na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gũthũrima arĩa mekwenda kũrũgamĩrĩra komishoni ya IEBC marĩ ũrũgamĩrĩri erũ na nĩo magatereba gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kamĩtĩ ĩno ya mwanya
igukorwo na amemba a commission ya bunge niyo PSC, kiama kia mawakiri, arugamiriri a ciama cia ũteti na arugamiriri a ndini itiganĩte bũrũri-inĩ. Mwayerekeire kuhitukia ndagĩka 12 tukwamba tuikirie ona twacokorie tuna riboti makiria.